nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩte atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni, na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na ngwĩraga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kwĩririkania. Nĩ tũkwenda kwĩririkania kũrĩa Ngai atũrutĩte, na mũgeni witũ onake ndagĩte karũgano ga kũrĩa Ngai amũrutĩte, na tondũ haha ngwenda o kũmũnyita ũgeni. Mwana ndamũnyita ũgeni, nĩ tũgũcoka tũmenyane nake makĩria, na thutha ũcio agĩtũinĩre nyĩmbo ciake cigana ũna. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũkengakenga TBT, ina ningĩtwo Makombe Pilot. Mũgeni witũ nake etagwo Njũgũna, mũini wa rwĩmbo rwĩtagwo nĩ arĩtwo wega. Karibu tuthiĩ na mbere nginya tũrĩrĩ. Njũgũna, yes, ndagĩthĩka. Nĩ ndagĩthĩka mũno. Nyambe njoe kamwe gako kũnyita ũgeni. Na nĩ ndakena. Nĩ kũnyita ũgeni gũkũ. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. Tondũ ndũĩ mũgeni anetererwo na gacaka karega gũka. Ngai nĩ mwega atũma ngĩkinye. Na nĩ ndakena gũkinya gũkũ rĩa mbere. Thengiũ mũno na karibu sana. Andũ aya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nyendaga kũmahe karũgano gaku kana tene ga kuma harĩa Ngai arutĩte mũndũ, makaigua ũrĩa Ngai oka akinyũkithĩtie mũndũ nginya mũndũ agakinya harĩa akinyĩte. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ ngwenda tũmenyane nawe makĩria na tũigue karũgano gaku ũrĩa kahana, nĩgetha kahe mũndũ ũratwĩrorera mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro. No mbere ndaya rĩ, tikĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Nĩguo kĩambia geithie mwĩroreri. Mwĩroreri ndakũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na mũno nyambe ngeithie mũtumia wakwa kũrĩa Thĩka Rigagage gwa gũkĩinũka, tagwo Zipora Wambui, twana twitũ Emmanuel na Victor, na aikari othe athĩ kũrĩa Thĩka arĩa tũikaraga nao kũrĩa, na mĩena ĩtiganĩte, na macambĩki akwa othe arĩa mendete nyĩmbo ciakwa. Ndamũgeithia inyuothe na Ngai akĩmũrathime. Nĩ wamera rĩtwa wega nĩgetha makũmenye? Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Peter. Nĩ Peter Nduati wa Njũgũna, no njũĩ Peter Njũgũna nĩrĩo rĩaingĩrire mũno. Na gwitũ nĩ kũrĩa Gatanga, handũ hetagwo Gatũnyũ. Na no ndagĩka ĩno njikaraga kũrĩa Thĩka. Ũciarĩirwo Gatanga Gatũnyũ? Na ndecia wikendi ĩno nĩ ngũthiĩ Gatanga. Hetagwo Ndũnyũ ya Cege? Ndũnyũ ya Cege nĩ rwa Gatũnyũ. Bas, no ngathiĩ Saturday. Haya, na kanjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Gatanga rĩ, nĩ itũra rĩũĩkaine mũno na wĩini, na ũkoraga kũu andũ aingĩ nĩ mainaga. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, thabarĩ yaku ya wĩini yambĩrĩirie ha? Thabarĩ yakwa ya wĩini yambĩrĩirie o handũ haraihu, na niĩ ona ndiamenyaga nĩ ngĩrĩ kĩheo. Onakorwo mũthĩ andũ maigaga atĩ ũngĩkorwo wa Gatanga na ndũinaga, no ũkorwo rĩngĩ nĩ mũgũnda mũgũrĩte kũu kwanyu, nĩ gũka ũgĩũkĩte. No kũrĩ andũ kũu Gatanga na matigĩinaga, no andũ angĩ ao nĩ mainaga. Ũguo niĩ ndĩciragia no ngorwo ngĩkinya handũ ngũina. No maũndũ marĩa ndokire ngereire ũguo rĩ, ũndũ ũcio ũgĩũka ũcenjetie mũtũrĩre wakwa, ngĩkorwo ndekora ngĩina, tondũ nĩ karũgano karaihu. Tondũ niĩ ndarĩkia thukuru rĩ, o hĩndĩ ndarĩkia form 4 rĩ, my father akoretwo apass hau mbere hanini, no ndarĩkia thukuru oro ũguo rĩ, nake my mother agĩkua. Akua rĩ, nĩ twatigirwo thĩna warĩ o mũnene, tondũ nĩ harĩ na my sister wĩho warĩ mbere yakwa. Ũcio agĩkorwo arĩkia form 4 rĩngĩ ahikĩte, onakorwo ndaikarĩte ũndũ angĩahotire kũnyitĩrĩra mũno mũciĩ, na ndakorwo ndarĩkia form 4, no ngĩrĩkia mbere ya my brother iho nake bado arĩ mbere yakwa. Ũguo tondũ nĩ ndĩ nja wa thukuru na nĩ ndĩ kũu mũciĩ rĩ, ngĩkora nĩ niĩ ndĩreka maũndũ maingĩ. Aciari nĩ makua erĩ, twatigirwo ciana icio ingĩ secondary erĩ hamwe na cio mũkũrũ primary atatũ, na kairĩtu kamwe kanini gataingĩrĩte thukuru, gataingĩrĩte nginya natharĩ. Na hĩndĩ ĩyo mathĩna makĩanjĩrĩria na marĩ maritũ, tondũ nĩ ũrakora nĩ ũrathiĩ gwetha irio icio nĩwe ũroka kũruga, kũgĩire moko arekania thaburia, na kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarora ũhoro wa kana kanini, ũgacoka ũgakora andũ arĩa akwanyu ũrona no mamũteithie rĩ, matirĩ ũgakora mũndũ wĩna ũhoti biũ wa gũgũteithia, ũrĩa wĩna ũhoti wa gũgũteithia ndarĩ na wendo, nake ũrĩa wĩna wendo biũ wa gũgũteithia ndarĩ kĩndũ. Rĩu mathĩna magĩkorwo me maritũ mũno. No hĩndĩ ĩmwe nginyĩte mũico mũno, ũrakora hau gatagatĩ hakĩrĩ karũgano ke hau ũguo ĩ, no thutha wa karũgano kau ũguo kaũndũ kau ndagereire rĩ, ndekorire Mwathani ahete kiugo kĩa Ayubu 22:29, rĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa, ũkoiga nĩ kuoya naguo.
na kuma hau Ngai okire agitwe na njira ya magania muno na o muthenya nathi angirwa ni kuheanagwo riu ndathire uguru gitwika rwimbo niguo na Ngai kuma hindi ya kigo kiu uguo okire arugamitie mucii witu na njira nene niguo niho nyimbo cianjiririe ngikora ndiratunga rwimbo ngikora ngakora tikoreka ndandika no rurio mu meciria-ini rugatura rwimbo thiini wakwa ngikora ndakiruruta rwimbo na nigetha tuthie tucoke o karugano-ini kau ri nigetha tumiririe andu aya muno ri ni mwaka uriku ucio waiguire rwimbo rwokire ati ni kuoyanagwo okay message iyo ri ona korwo yokite o gatene ri heru video ya seri mathi ri rwimbo ndacoke kuruta 2007 na tori ngoda riri tutana icoka miario-ini ri ni kwenda twambe tuhutirie mwiroreri rwimbo ruu nigetha ona akiorera igwa thinikanitio aina hamwe na ithuĩ aiga atĩ nĩ kuoyanagwo koguo ũgũtũhutĩria hanini tũcoke twĩkĩrĩrwo harĩa TV-inĩ rũrago rĩrĩa ũngĩkorwo thinikanĩtio kagwa wĩhe hinya tondũ nĩ kuoyanagwo menya Mwathani mũkũmbire nĩ akũĩ na aroiga ti itherũ nĩ arĩtuoyaga Ngai nĩ arĩtuoyaga rĩrĩa rĩothe guoka ihinda iritũ rĩrĩa tuonwo ta twerekeire gũthira nĩ arĩtuoyaga Ngai nĩ arĩtuoyaga tuoyaga ona hindi ria turona tuthinikanitio na tukerekera guthira tukamenyaga ati ii ni kuoyanagwo ringi na Ngai ni ari kuoyaga we uratwirorera muthenya wa umuthi ndumiriri ni nyingi muno cirakenerera mugeni witu wa muthenya wa umuthi mundu gutwo murithi wa Narok ni ndona ndumiriri yaku Grace wa Naivasha mundu ugwitwo Lydia Munio akaiga karibu sana Peter asante haya ena mundu ngi haha uranyandikira makopi pilot keithiria Njuguna muno mwire anyinire rwimbo rwake ruria augaga ni tukwihanda ringi haya riu ni tukoina haya mundu gutwo Princess Esi Iwajemo akaiga karibu sana Peter Njuguna wa Gatanga Emi John nake akaiga wow ni kuoyanagwo ni na agacoka akanjira ona ni akanjira makopi pilot ni kuoyanagwo na ni ngaiga amen we had the song I remember every Sunday morning kule Ushago na Karedio my dad alikuwa anaipenda ucio ni Esther na eko ria mwena wa Bahrain Ruth Mwangi waige kero ni yake ni muno ni rwimbo ruu mundu uria twacoco watwana onake ni yake ni rwimbo ruu muno ati ni kuoyanagwo mundu ngiretwo Ani Ndegwa eko ria mwena wa Nakuru Lanet aiga ati ngeithiria mugeni ucio muno na ni yake ni muno ni rwimbo ruu aya hena mundu ngi haha uratwandikira ayetwo ati geithika rucini rwega Thika town well represented na kila rumwe rwate was called tuige na my workmate ino igukite kabere hanini no mitambo ini uyu tondu ndona nyandikira message ingi akanjira atiriri ati arenda tumugeithirie aria marutithanagia wira nao Miliose System Limited na ugeithirie Jamba ya Rware mwena wa Nyeri Uthaya ni Gatha ya Murang'a Gatha ya Murang'a geithika muno na acio wageithia ni njui ni mamukira ngeithi geithiria Peter Njuguna muno ena mugamba mwega rwimbo ru Ngai ni aritwaga ni rwiga tumiririe kana ni mugatoreki akiina wega he handu itananyita kiugo wega no cithikari Steve no ni akenie muno ni rwimbo rwitagwo ni kuoyanagwo andu ni aingĩ muno maratwandĩkĩra na gatwĩra ati me mitambo-inĩ sana karibu sana Peter ucio ni Lydia Munio na andu angĩ aingĩ muno maratwandĩkĩra na ni atiriri nigetha wĩine ni kuoyanagwo kana ni arĩtuoyaga ri karugano wa tuhe hau na onokorwo ndũnathie ndũnarikĩra muno karugano-inĩ kau no nyende atiriri ati kohe ciugo ũngĩkorwo ũgĩcia no ũratwĩrorera nigetha agĩe na mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na hũre mũhũri nĩ ma nĩ kuoyanagwo makĩria tarĩ gĩtiribũ gĩkĩ kũrĩa andũ aingĩ muno maracokire thĩ na kĩũndũ gĩkĩ gĩa corona no andũ acio nĩ mararigwo nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ mangĩigua ĩmahe mwĩhoko no ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njiganu
ati ni kuoya naguo niguo tatwire atiriri ni hau wathinikanitio kare ati ugo wathinikanitio nigetha nginya ndumiriri eno yoke reke njuge hindi ndakinyite muico muno ri hindi ugakorera aciari magithie no atigwo niwe burden bearer ugo wa mucito niwe ukiri nja wa thukuru na nikurakinya andu mathina magakorwo ni maingĩ muno he andu akinyire ngeigua nie murigo ucio wandituhira muno nona riko njara ndara wa kairitu gagaitu kanini kakanjuria ciuria ingĩ nditũ muno ngaigua nĩ themirwo nĩ gwacokeria rĩu ngaigua ta nginyire mũico wa mũtũrĩre ũyũ no na he hĩndĩ ndoire ikinya na nĩ wega ndũkorwo rĩrĩa wĩna mathĩna kana he maũndũ he nginya woyaga rĩtarĩ rĩega niĩ ndakinyire handũ ngĩigua niĩ nginya mũtũrĩre ũyũ no ahana ta wanditũhĩra nĩguo ngaigua ndeithia gũthiĩ na mbere rĩngĩ na mũtũrĩre na ngĩka ithabu rĩao ngĩona njiguaga nĩ andũ nĩ meruta nginya muoyo no ngĩona rĩu nderuta muoyo ngĩruta muoyo andũ nĩmekũmenya nĩ nderuta muoyo ningĩ itarũ nĩmekũmenya nĩ niĩ ningĩ nyonaga andũ nĩmekũmenya nĩ niĩ rĩu ngĩetha ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩka ngĩona tondũ hĩndĩ ĩyo na kũu gwitũ nĩkwarĩ tũkari tũtũ face me rĩ tũtũ andũ maikaraga maroranĩte tũmatatũ twĩho ngiuga atĩrĩrĩ ngari ta ĩyo ingĩthiĩ ĩihũra andũ nĩmacuhagĩrĩra ngĩka ithabu rĩngĩ thiĩ njuhĩrĩire ndĩrekie handũ rĩmwe andũ mekumone tarĩ mũtino ũguo matikũmenya kana nĩ ngwĩrekia kana na ngĩbanga ũguo nĩ kiuma gwitũ Gatũnyũ ngĩthiĩ nginya Thĩka ngĩetera ngari ĩihũre na ĩraihũra ndĩroreire ndĩ hanene no ndĩaihũra rĩ ngĩona ikanga nĩrĩracuhĩrĩra na hacuhĩrĩra mũndũ ũngĩ ũguo rĩu naniĩ ngĩthiĩ ho ngĩcuhĩrĩra na cuhĩrĩra ndĩ haha gatagatĩ mwena ũyũ hena ikanga mwena ũyũ ũngĩ hena mũndũ ũngĩ rĩu twathire tũcuhĩrĩire tũrĩ atatũ no niĩ ndĩna mũbango ũrĩa ndĩnaguo tondũ niĩ rĩmwe nĩrogirio nĩ mũtũrĩre ũyũ mathĩna nĩ maingĩhire niĩ tũthiĩte handũ hetagwo Macadamia ũtanakia handũ hetagwo Macadamia rĩ he handũ ngari ithiaga na speed mũno rĩu ndetagĩra hĩndĩ yanyita mũmenya ĩthiĩte biũ rĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo ngerekia na nĩguo ndabangire na niĩ ngĩthiĩ ngũcia mũndũ ũratua ũndũ tarĩ we nĩakorwo aigĩte rĩu nĩ ũguo ũrĩa akoragwo agathiĩ gũthiĩ niĩ tũthiĩte tũnyitĩte cuma ũguo no ndamenyaga harĩa ngari ĩrĩthiĩ mũno rĩ nĩ ndĩrekia cuma nĩguo na harĩa akinyire hau ngĩgua rĩu nĩ thiĩte gĩa biũ rĩ niĩ ũrĩa ndabangĩte rĩ niĩ no ndekirie cuma ndarekia cuma na ndanyitĩte rĩ kumbe ũyũ ũngĩ ũcuhĩrĩire mwena ũyũ rĩ ũrĩa anyitĩte cuma ũguo rĩ anyitĩte na akanyitania na cati yakwa gĩbungo-inĩ ha ũguo akanyita cuma ũrania tarĩ kũhata ndahata ũyũ ndakĩndũ ikanga rĩngĩ rĩrũgĩra na mwena ũyũ ũngĩ rĩu rĩkĩnyitĩra rĩu mwena ũyũ ũngĩ na rĩu nĩo manyita makĩona nĩ mũtino ũkũhanĩkaga andũ maikiuga mbu arĩa marĩ ngari-inĩ ngari ikĩhũrũrwo mbũiki ũrĩ mũgũnda gũthenio andũ arĩa mena gũkũ ũguo mbere rĩu ngari yarũgama rĩ andũ kũrĩa thĩinĩ makĩanjia kuga atĩrĩrĩ kau gatirahota gũcuhĩra nĩkareko kaingĩre thĩinĩ mũndũ ngĩime nja rĩu rĩ ĩhogĩte thĩinĩ no ngĩigua ndurĩtwo no andũ monaga nyinamĩte makona tarĩ kũmaka ndamaka no nĩ kũigua ũru tondũ ndũragũtaga ũndũ wĩna atĩa na ngĩkora mũthikĩrĩria no ũbange maũndũ no ngĩge gĩkorwo ndabangĩte atĩ nĩ gũkũhanĩka ũguo gũtingĩhanĩka nĩ kũringa hĩndĩ ĩrĩa Elijah arenda gũkua na agakoma handũ atĩ Mwathani amũrage no Ngai amenyire agĩkorwo arenda gũkua ona gĩkũndũ gacama ambatire na mwĩrĩ koguo no ũkorwo ũbangĩte maũndũ ũguo no Ngai nditiguo arenda gũbanga ndũkahanĩka Ngai atendete niĩ ndathiĩ kĩrĩa rĩ rĩu ndaingĩra thĩinĩ rĩ ngĩkiumĩra handũ ndaimagĩra ndaingĩra mũciĩ rĩ na ndathire ndĩna maithori maingĩ mũno ngĩingĩra nyũmba ndaingĩra ndoya rĩu ndaikarire handũ gĩtĩ-inĩ metha-inĩ ngĩanjia kũhumbũra ngia Bible ũguo tondũ no ndatigĩirwo Bible na nĩ ya Gĩkũyũ no tũtirĩ kĩndũ kĩngĩ twatigĩirwo niĩ ngĩthiũrũrũkangia ũguo tondũ ndĩna meciria maingĩ rĩ ngĩkora maithori maitĩkire mũno ngiuga reke nyinamĩrĩre ndute ngacibũ ngĩigĩra Bible magũrũ-inĩ ũguo ngĩthiĩ kwĩnamĩra ndute ngacibũ rĩ maitho makwa magĩthiĩ harĩa humbũrĩtie kĩrĩkanĩro ngĩkora humbũrĩtie Ayubu 22 verse 29 yugaga rĩrĩa ũngĩkorwo ũthinĩkanĩtio ũkagwa ũkoiga nĩ kuoyanagwo na kĩo kĩu nĩkĩo kĩaheire hinya ngĩrũgama rĩmwe ngiuga nĩma nĩ kuoyanagwo Ngai na njũĩ nĩ gũtuoya ngĩgĩa hinya ngĩrũgama ngĩmanja ngĩrora ciana citũ tokwario hwaĩ-inĩ ngiuga inyuĩ no mũgũkũra to Ngai amuoyo na kuma hau mũthenya ũngĩ ndokire ngĩoya mwana witũ ngĩmũtwarĩra cũcũ witũ ndatwara cũcũ ngĩmwĩra nĩ cũcũ niĩ he itua ndĩratuire niĩ ndĩrenda ũikarage na mwana ũyũ niĩ ngathiĩ getha gĩa kũrĩa ndona rĩ ngoka ngarĩa tũkaruga ũguo niĩ ngiumagara ngĩthiĩ gwetha wĩra harĩa ndaingĩrire ha mbere ndeheirwo kiugo kĩu ira harĩa ndathiĩ ũmũthĩ ha mbere gũthiĩ kũũria wĩra rĩ mũtumia ũrĩa ndakorire rĩ ndamũũria wĩra anjĩrie niĩ rĩ niĩ ndingĩkwandĩka no akorwo nĩ ũkũhota rĩ thiĩ wethe kothi ũngĩthoma nĩ ngũkũrĩhĩra
akĩrĩha ngiri 23,600 ĩkĩanjia gũthoma rĩu ndaimaga mũciĩ no ndahoire baithikiri ngaima gwitũ gatonyo na baithikiri gathoma Thĩka gacoka ngambata na nĩ ndĩbangĩte either thiĩ rũcinĩ kĩrathi thaa 8 nyumĩre thiĩ njethe kĩbarũa tũrĩ cia mũtugo mũthenya ũcio kana njĩrĩrie kĩbarũa njĩrĩrie kĩbarũa njoke thiĩ thukuru thaa 8 na kuma hau Ngai agĩũka ngĩthomaga ũguo rĩu ndathiagĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ kũyanagwo nĩguo kĩanjia gũthondeka o hĩndĩ ĩyo ngĩthomaga rĩ my brother arĩ form 4 ũcio mũkũrũ kũngĩra korwo nĩ arĩkia thukuru mũciĩ ndamũkora hĩndĩ ĩmwe rĩ akĩnjĩra gũkũ kwĩna atumia megũkĩte ku APCA ya Women's Guild na nĩwe mekwendaga kuona nĩ ndagwetera Women's Guild ndiamenyaga nĩ gũtirĩ mũndũ wathomete PCA gwitũ no ngĩmũria he mũndũ ũmenyire akĩnjĩra hena nyina wa ng'ania ngĩthiĩ kũmũkora ndamũkora anjĩrĩire atĩrĩrĩ anjĩrĩire tũragwĩcirĩtie na tũrendaga wĩcirie nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩenda gũthoma nĩ tũgũgũthomithia higo ndahũtwo nĩ ũhoro ũcio ningĩ mwĩra rĩu niĩ handũ ndarĩhĩirwo thukuru na gũthoma ndirathoma no tondũ he my brother ararĩkirie form 4 rĩ andũ a mbia icio ciũrire mũngĩmũnjoera rĩ no nyendete mwandeithia makĩmuoya agĩthomithio Thika Technical kaĩrĩ maũndũ mothe nginya maũndũ mothe nĩo mekaga na kuma hau ndathiaga ngakora nginũka mũciĩ ngakora kwĩ atumia mokire a Catholic moka na indo kwĩ aini mokire kwĩ a PCA mokire andũ othe magĩũka makĩanjia gũtũnyitĩra na njĩra nene mũno na ciana citũ kuma hau moka magĩthomete atĩ ũmũthĩ ũyũ nginya karĩa gataigĩrĩte natharĩ rĩu nĩarĩkĩtie tondũ kwĩ Ngai woyanaga ũrona mũtũrĩre tũtarĩ mwega tondũ maũndũ nĩmarandĩka ũũ rĩ kwĩ Ngai woyanaga na mathomete na kĩama niĩ ingĩkwĩra mbeca iria ndarutire thukuru magĩthoma nĩ nini mũno ũgathiĩ ũgakora ũrathomithia ũgakora nĩ kwagĩa na mũndũ ũkwĩrutĩra ũndũ mbeca ũgakora nĩ ciarĩhwo so Ngai agĩũka acenjetie maũndũ na njĩra nene mũrĩithi wa Narok aiga Makombe Pilot geithirie Njũgũna na ũmwĩre andũ othe a Thĩka haha stadium nĩ mamũgeithia mũno ndageithĩka na nĩ acoka ahutio mũno nĩ rũgano rũu rwaku aigua ũrĩa wendete kwĩrekia ngari-inĩ na aigua maithori magĩitĩka haya hena kairĩtu kena birthday getagwo Shaquin Kanyuga karanjĩra atĩ rĩkendithĩrie happy birthday Shaquin Kanyuga na hena rwĩmbo rũretwo rĩu rwetio nĩ mũndũ hau rwetwo nĩ tũkwĩhanda rĩngĩ nĩ handũ wakinyĩte ũkagwa rĩu ningĩ ũkĩenda kũmĩrĩria andũ nĩ tũkwĩhanda rĩngĩ kana nĩ family yanyu weraga nĩ tũkwĩhanda rĩngĩ kana nĩ rĩkĩ gĩatũmĩte rwĩmbo rũrũ rĩ rũkirwo ndĩrwo cuguri-inĩ icio cia maũndũ ma mũtũrĩre ũguo na kũu gwitũ ũguo rĩ hĩndĩ ĩmwe ngĩthiĩ kũrĩa na hau hĩtũ kĩanda o tũgĩgianaga na mathĩna ma mũtũrĩre ũguo rĩ hĩndĩ gũgĩkorwo kwĩna mbura nene mũno ndĩroreire kũrĩa ũguo kĩanda rĩ rĩu ũgakora no kũuraga kũrĩa kĩanda ũgakora no maria me kũrĩa no brown ũrona kũrĩa maĩ matheri maraharũrũka ũguo ũgakora indo iria ciothe cirarĩ kũrĩa kĩanda rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩhĩo no waikara ngathikũ ingĩ rĩ ũgoka ũgakora higo ũtũrĩga gũtirĩ kĩndũ no ũgakora gwĩ kĩndũ gĩ kũu rũĩ-inĩ nĩho ndathire ngĩrora kĩndũ gĩtagwo ithanjĩ nĩ ithuĩ tũthiaga tũkaruta maĩ tũkarĩma kũrĩa kĩanda-inĩ tũkaruta kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gũkorwo ithuĩ ithanjĩ nĩ rĩa maĩ-inĩ na rĩo ndũngĩgĩkora rĩkũrĩte gũkũ rwongo-inĩ rĩkũraga kũrĩa maĩ-inĩ ithanjĩ rĩ hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ twahanda mboga twahanda tũmĩũ ithanjĩ rĩo to rĩ mĩrimĩrũmu mũno rĩ ndĩ no rĩanjagia gũkũranĩra nacio rĩgakũranĩra na ndũma na rĩgakũranĩra na tũboga tũu twahanda kũu ũguo no ngĩguo gĩoka rĩ ithanjĩ rĩo tũboga tũgĩkuo nĩ maĩ rĩ tũgĩtherio tũkĩhatwo rĩ ithanjĩ maĩ moka rĩ rĩinamagĩrĩra tu na kũrĩa maĩ marathiĩ kũrĩa mũiyũro ũcio ũrorete rĩkera maĩ nyuĩ hĩtũkani tu na mũkũriga harĩa hanjagĩrĩire ona nĩ nyuĩ mwangora tũmĩhũ tũgakuo tũboga tũgakuo andũ othe kũrĩa makarora kũrĩa makiuga atĩrĩrĩ kũrĩa gũtirĩ kĩndũ kĩratigarire kũ nĩirathirire ciothe nĩtondũ marona no maĩ marathiĩ ũguo no mũiyũro warĩkia gũthira rĩ ithanjĩ rĩrĩa rĩ nĩrũgamaga rĩkehanda rĩ ngirini wega rĩna hinya makĩria na Ngai akĩhe revelation na ti ũguo noguo Ngai arĩhandaga arĩa marĩ ake arĩa mekũhandwo na mĩri ĩyo mĩrũmu rĩ maũndũ marĩũkaga igũkagĩa na ithigithania ũcio ciothe ũguo no maũndũ moka rĩ we ũinamagĩrĩra tu ndũinamĩrĩra nĩ gwĩta ũreta mwathani we ũkainamĩrĩra nĩguo kĩinamĩrĩra ũguo yangĩ makaigana nĩ ũrathirire gabiacara karathirire nakĩ arate gũthira makiuga ũguo rĩ maũndũ magĩthira ningĩ ũkainamũka rĩngĩ wĩna hinya makĩria makoiga atĩrĩrĩ haja na tũrĩga nĩ kũhingahĩra kumbe tondũ Ngai nĩ andũ ake arĩa maheaga hinya rĩ metiragia nditi ciothe iria ingĩũka koguo mũthikĩrĩria na mwĩroreri nĩ tũkwĩhanda rĩngĩ ona maũndũ maya mothe tũkorete mathira rĩ
tugutigwo turugamite uria Ngai arenda na twina hinya makiria tondu turi ahemeri mirumu twetirie nditi ciothe iria ingiuka niguo yes thank you muno nwageithia mundu uretwo Njeri wa Nyamiti aiga onokorwo okacereirwo ati ni akorerera handu ha mwikira hinya muno he mundu aririkana tukaritu twahindi ya tene tumatatu tu ni tukwihanda ringi ni ruo ndenda tuhutirie andu aya na nyimbo ciaku ciina ndumiriri njega muno aria othe magwite aria othe makometie ni muiyuro mani tukwihanda ringi ni tuhutirie rwimbo ni getha twekirirwo ago oteitha njima-ini maria ma muiyuro uria arina magirira makahituka marikia kuhituka ningi rikehanda uguo niguo Ngai ekuhanda ria mariake ni tukwihanda ndina mano tukwihanda muiyuro wathira ni tukwihanda ringi iroreri-ini twacokereria ni ikireka ria muico na mundu ugwitwo Njuguna ni atutwarithitie wega muno asante sana ndirona ndumiriri cianyu Miriam Mahua nitakuona thank you muno Emi John asante sana kanjira uria mitambo-ini okay andu othe a team Makombe Pilot asanteni sana nduthu mwagwa igikiro nitukwihanda ringi ati ni rwimbo rwa kurathima muno Grace wa Naivasha ona we ni warathimwo ni rwimbo ru muno na tondu mundu ugwitwo Njuguna muruto wakwa haha no gukorwo ngihe andu mwihoko na kirigiriro na metikia ati o toguo rwimbo rwaku ruraiga kana nyimbo ciaku ciraiga ati ni tukwihanda ringi tahiando aya kaundu kanini kana karugano kanini tugakomahe mwihoko kaundu kanini kangituma riu ona haria mundu agutigitie atagite mwihoko biu agie mwihoko biu ndake njire njuge atiriri thimo 23 raini ya 14 yuga atiriri ati amunema no kagia na thutha mwega na kirigiriro giaku gitigatura agikorwo ni wihokete Ngai urithia kuona ta urathi gutura ugu no Ngai onga kurugamiria maundu maku kehanda ringi nie ni ndirikanaga kwi hindi ruka ire tuga kaitu kanini karikia class 8 ri form 1 twonire thukuru na guku Naikuru na thukuru ina harĩa Lanet no niĩ ndetha mbeca kwĩrĩ gwathia gwatũra no Ngai nenda cigathira agokaga kuonia ũndũ ũngĩ niĩ mbeca ciaga biũ cia kũmũtwara thukuru ndonaga mbeca cia kũgũra indo iria ciendekanaga na uniform ndagũra indo ciothe rĩ ndekorire ndigĩtie ngiri 3 ona bado twacerirwo kũmũtwara thukuru ndathigirie ngiri 3 tu no niĩ ngiuga ici nicio ngũthiĩ kwĩyarĩria nacio thukuru tondu ndie na handu angĩ akĩrutire na mwana ũyũ rĩ nĩ niĩ hokete niguo na nĩ arona agũmũteithia rĩ rĩu ndĩ na ũndũ ũngĩ niguo niĩ twathire nginya Naikuru he ndukĩra twagwo tũkũgũra indo icio tũgĩthiĩ tũkĩgũra na rĩu ndagũra ciothe rĩ no ndatigia ngiri 3 ngiuga ici 3 nicio ngũthiĩ nacio thukuru niĩ ngĩyarĩrĩria nacio ndina wĩtĩkio Ngai ũyũ watũma aingĩre kũu rĩ nĩ agũtũma cionekane no ndathiaga ngakua ngoro although ndathire rĩu rĩngĩra thukuru rĩ ni ndathire ngiaria na kwĩ mwarimu ningĩ mwĩra niĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ ndigĩtie na rĩu niĩ ici nocio ciatigara no ĩtĩkia mwana akiuga ta mwene kiuge rĩke rĩ nĩ nguona mbeca ũguo njĩtĩkia mbeca nĩ nguonekana nĩ ngatũma mwarimu akĩnjĩra nĩ kũgwĩtĩkia no ndũkanandĩrie ngĩkiuga no sawa rĩu niĩ ndacokire na gũkũ ngihoya mahoya maingĩ mũno no kũrĩa ndathiĩ gwetha ũteithio kwenda ciana gũkwagĩra rĩ gwathiĩ gũgatura mbeca cikaga ona handu ngiona gibaru ugo wakora kira rendagia gitirathiĩ ũtũndira na nyĩmbo mũno wakora nginya citiragũrwo nĩ gwakoma gwakira biũ no niĩ hĩndĩ ĩmwe thutha wa ta wiki 3 ũguo rĩ niĩ ngirĩte ũguo kũu mũciĩ rĩ ngĩona kairĩtu kau gaitũ gokĩte niĩ ndakona harĩa gate-inĩ rĩ na kena uniform rĩ ngĩigua ndakua ngoro biũ ngĩmenya mwana nĩ aingatwo na rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu nginya ndietagĩrĩra oke anjarĩrie rĩu okaga ngehe tũcuguri ũguo aya angĩ nĩo maragĩkena nĩ acoka no niĩ rĩ nĩndamenya rĩu ũyũ oka kũnjĩra nĩ aingatwo thukuru rĩu ngĩona rĩu niĩ ndagĩthiragia biũ no oka rĩ ngĩmũria kũhana atĩa akĩnjĩra gũtirĩ na ũru akenete no niĩ ndĩ na kĩeha ngĩnjĩra gũtirĩ na ũru ngĩmũria na kaĩ makũingata akĩnjĩra ĩhĩ ti kũingatwo tũingatwo tuoka mid term na niĩ rĩ
wiki mwana ndu guku maria to wandigire na kuria ri mwalimu ni anjitire akinjira handu moka ku thukuru wi na moiga ginya hau uguo nginyetie form 1 term 1 ginya form 4 ndire kindu mukandehera ni no pocket muri heaga unjire atiriri ungigua ona korwo no we ni uginyite mwico muno no kumbe ngai no acia no tume mwena uyu wage no mwena uyu ungiri ni aramenya maria kuhaririirie na nikio njiraga andu atiriri ono kigathi ukore njira mundu guthi ukore gikuburi kinene mwarango kuhingitwo kuri guthiaga ri tikuga ati gutingiingirika gikuburi kiu gikinene oguo ri nikia gukuonia he mundu hingire koguo he mundu ina ki ina safi urabatara ukiuge ni tonda kinya hari uria wina safi ndakirerekete tona ni akuhingurire uthi na mbere ndugakue kono marathi wakora ni ire manake mothe matikana kumakia tondu ngai akona mubango mwega na mundu na kwa muthi no ko ni njire ngai ya guturire na ngai agioka kwire ha ni ukuingirira murango ati ni kuingira ha uthi mwena uria ungiri ti akumuria ngai na akira ruthiko ngai ndiragera ku ni arona ruthiko ru no tondu ngai withe korwo onaga muico anyitete kiambiriria niguo uguo no njire mundu ndukae gukua ngoro angikorwo ni wihukite ngai na no one ndaikeno tagutahana wega no tondu ndui ndaike wege guko kuhana atia ri no ko ni guka gukunguirwo ina ngai akonetie hotani munene muno amen thank you muno ni radio kigo kingiongerera na kio ni kihunjo kiiganu gia gutuma mundu uyu athie na mbere ona haria harakwamite etikia ati ni hegukwamuka niguo na tukirikiriria riu ni ndu wa mundu hihi ungikubatara kana ungibatara kuona nyimbo ciaku wambe utwire haria nyimbo ciaku mundu angiciona nyimbo ciakwa ci thiini wa YouTube njitagwo Peter Njuguna ungirora Peter Njuguna kureheo nyimbo ciakwa niguo na kana ringi no usachi kwa ni rurenda ni tukwenda ringi kana ni ari tuoyaga na ni guthi ukore nyimbo ciakwa haria na no wega wagiciona YouTube ri ndugitio kwirorera tu ni wega gu subscribe nigetha at least ukorwo undeithĩtie na mwena ũngĩ ningĩ niĩ njuge okay namba yakwa no ũnyite na namba yakwa nĩguo namba yakwa nĩ 0725 478 884 0725 478 884 ina giuge ndio kuria tugira ni turuta maira ma ko MC na gutongoreria andu magogona na kuheana sound systems uguo ringi mundu ngigibatara ri no turore mwena ucio na tugakiumaniria na he mundu kunjite atianga ni uthekagia andu muno ati tukaimwo uko tareketie andu nitia thie kana to murindi wa Naroko okay thank you na mundu wa gubatara ni he mundu gonete atamburite radio kimenyaga ati ni tondu koragwo MC he mundu okugite hau ati tukaime ko tatareketie ni ni megwita handu thank you muno na ndakena na tondu wa gutwonera kanya kau ga gucera gwe tondu tutigitie ndagika igiri kenge nguhe ndagika icio igiri hihi utegeithie mundu kana utambure mundu okay ni andu ingira gutambura ni kuna andu tukorwo group nayo kuria Thika tukoragwo tuika maundu matiganite tunganaga haria YMCA ni kuri andu metagwo akaruse Murigi Crown ni kuri na ungitwita muheshimiwa na turi andu ingi muno akina Garo na andu othe a Thika reke ndimageithie ndimere ni ndimendete muno na ningi na tondu mananyitirira muno ria na kondi thi ugakora ringi ngiciria gutikwagira wakwa ni kwagiria ni mundu o fulani wakuthika utumirirwo ni Ngai so na ni wega ona riu thothia ugakora mundu arajita ona ringi ndimui kaigwa jitete ni ari tuoyaga tondu makiwirwo ni ari tuoyaga na ngakiuga no kirathimo na njuge ni ngatho kuria rothe mana twita handu ringi ni arenda tuthi tukaine kuri ari nona ngagikorwo ni makina events ni tuthia tugakorwo twina bali tugithia tugakiina twina mundu andu metagwo Finri hora keyboard kuria Thika na andu angi we tukio uguo na andu Cascade ndamageithia ngende wega gutambura andu aria makao kuria Cascade ni aratakwa othe thank you muno ni ndakena muno ndona Thika wina mashabiki aingi muno he mundu waiga ati
aya atene ndiyo kana ni kuria wega matikuraga ndio eni ona ko thi kuria riro ko ni kuria story na kio gihago kiada kaiga ni riri no tugita exactly haya Lydia Munio nake kaiga ni maundu marituhaga maundu mundu agakua ngoro no Ngai ndariganagirwo ni uria umwitikitie na andu ningi muno makwandikira ndumiriri mundu waigaga tanga ni gwitu muno karibu sana na aige muno mundu aigaga karibu Peter Duarte Jogono ucio ni arakomenya wega arenda andu manjite kure gatonya rikari no kugeithia cucu witu na andu othe agwitu mucii maikare magithikite ndimendete muno thank you muno na ni ndakena mathaa maitu riu mathira na we ndaigua nginya ta ikigwita hindi ingi tondu gutiri kindu kingenagia ta mwiroreri akiuga ni ndagia mwihoko niguo na ndagia kirigiriro undu ucio ni ungenagia muno ngeigua mundu ati ni etereire ati rucio rwake ni rugakinya niguo koguo ni weka wega muno ni kundeithiria andu aya matwiroragina niguo ya ikurathime agicoka kuria kumite utugeithanirie muno ni kugeithania ni tukuhigana rwimbo rwaku rumwe kana tukigayanie ibungo igiri icio nyimbo igiri ci hau uguo nigetha andu aya makirathimo okurathimo niguo ngatho cia mwanya mwiroreri ni twakena na twacokia ngatho ni tondu gwetikira gutwirorera ni njui muthenya wa muthi ni warathimwo ati ni tukwihanda ringi na hari o rwingo ruraiga ni kuoyanagwo koguo ri umenya atiriri we ukugwite kana we tukiambiriria uma thi muno ni njui ati ni warathimwo muthenya wa muthi ndukireke nie ngugire horo tugacemania nawe guko ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 4 nginyagia thaa 6 thiini wa tabarire ngi ya gukenga bye bye handu-ini ha Lawrence Thiongo na Ibrahim Mushiri tuonane muthenya wa rucio Keto Makumbi Pilot wa Iko TV murori wa Mugikuyu.